Igongona rĩa gũkunũra mũthikabu wa diocese ya Embu Peter Kimani ndũng'ũ rĩkũrehete hamwe makiri ma etĩkia kuma icigo itiganĩte bũrũri-inĩ, gĩkeno gĩgĩcora ithiĩthĩ-inĩ ciao makĩamũkĩra mũthikabu wao mwerũ, mĩrũri ya kwaya, kĩnanda na nyĩmbo njega igĩthamaka guothe, gũkũ ciana cia PMC ikĩgarĩka na kũgemia igongona ona makĩria. Igongona rĩrĩ rĩtongoririo nĩ mũrũgamĩrĩri wa baba mũtheru bũrũri-inĩ wa Kenya mũthikabu Maria Van Migen, gĩkundi gĩa athikabu na mabatĩrĩ gũkũ rĩkĩrũmĩrĩra ũndũire wa kanitha gatoreki ndemwa kwa ndemwa. Peter Kimani ndũng'ũ katika madaraka ya uaskofu. Thutha wa igongona rĩa mwanya rĩa kwamũrwo na gũkindĩrwo ta mũthikabu wa kana wa diocese ya Embu, Mũthikabu Peter Kimani amũkĩrĩte mathaga ma ũthĩnjĩri Ngai, marĩa nĩ hamwe na kĩrĩkanĩro gĩtheru, nguo na ngũbia ya ũthĩnjĩri o ũndũ ũmwe na mũthĩgi wa gũtongoria kanitha. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya mbere arĩ ta mũthikabu wa diocese ya Embu, acokeirie ngatho baba mũtheru nĩ kũmwamũra, na oho akiuga nĩ eharĩirie na agataũkwo nĩ wĩra ũrĩa ũrĩ cianda-inĩ ciake wa gũtungatĩra etĩkia a Embu na bũrũri wothe na wĩnyihia na wendo. Allow me then, therefore, to thank the Holy Father, Pope Francis, who in his divine inspiration gave me this appointment to the office of Bishop of the Diocese of Embu. But always keep in mind that you are not the bishop for a particular group of people, so to say, one tribe or a particular mountain or a particular class. Mũthikabu Peter Kimani akoretwo tungata-inĩ wa ũbatĩrĩ makĩria ma mĩaka 29, mĩaka 24 agĩtungatĩra borithi cia njera diocese-inĩ ya Nairobi. Kimani akiuga egũthiĩ na mbere na kũmatia wĩtĩkio wa etĩkia a diocese ĩno ya mũtheru Peter na Paul. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.